Nyarege ndiwe kani oyo ntumwe. Nindo anadwe maundu maingi soso. Tiga mutu hoye konde akuria atiriri. Niwe njamba irundagwo ni mucakwe. Na gutiri mundu ungitura ikarire andu tene na tene. Ndiwe kani uguo kana ntuwe Nyarege. Tanigwa gukigwetwo soso. Urathira gunika kareni uratema. Ngutama ngikuria ki Nyarege. Tathiethire tigwe soso. Tene muno thiini wa itura rimwe ri. Na waikaraga itura riu soso. Kota ngitiga kurugia kanua Nyarege Ngai mwathani. Riu ni wau. Ndi wa mwarimu. Ndirakuri horo wa thoguo. Niki tene gwikire thiini wa itura riu urakiuga soso. Kwari murogi umwe wari muru muno. Murogi ucio ari muru. Niwe waigaga no gutura muoyo na no gukua. Nidamutambura kaya faya ata murogi ucio soso. Ti horo wa faya ni ndu. Yani gukora yani champi. Ene ndu icio rangururaniria Nyarege Ngai. Nikaka murogi ucio soso na nonyende kumucemania nake nie. Ndagikuire tene akiri mundu mukuru. Oragagira anduki. Tiwe woragaga ndakwira ni kugo igaga. Wahitio muhitiria hanini uguo. Ugutungana na gikuo giaku ihenya ta kindu kingi. Agagutumanira. Tiaga gutumanira. Ari na mwitio muingi muno. Andu tacio mwitio mendama makeherio o rimwe. Niguo ndakwira atiriri. Muthenya umwe kimwana kimwe giabangire gikiuga. Uyu mundu ningumupangira karata. Mothe gutha. Ti karata kau ureciria. Muthenya umwe mwanake ucio agibuata murogi ucio nginya mutito tondu athia abata mutito. Kata korwo na kioro soso. Ndari mwanake agibuata murogi akiona haria eteithia wega. Mwanake akirorera mundu mugima agiteithia soso. Akimwirorera wega. Mwanake akioya bata ucio wa murogi akienyera mbere yake agithia akiuikio kwa murogi iguru hurururu gate-ini. Murogi okari akirigwo no wathakira na njira ya muthemba ucio. Mundu eguka agathie bata ogwa kwanja akioya bata uria agika uria agikire kuroga ati nigetha uria wikite uguo akue. Na githe bata ti wake soso. Niguo ndirakwira aroga niwe werogire murogi agigikua. Mwanake agikenererwo. Kabangire nie. No riu no igua tiwe. Niguo ndakora kaba igire nie. Na niĩ ngakwĩra tiwe ndigithia.